Mahoya nimo moinangaga macoki mothe ma Saitani. Mahoya nimo mathukangagia mawĩra mothe ma ngoma. We tuĩka mũhoi. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia. Ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Program yaku Ndatũmaĩ rĩu nĩ ĩcokereirie na nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa gatatũ na mũthenya wa gatano o kiumia na tũgakumia Ngai mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kiumia gĩkĩ tũraria ũhoro wa hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Nĩkĩo gatũma njuge atĩ mahoya rĩ nomo maunangaga macoki mothe ma ngoma. Mahoya rĩ nomo mathũkangagia mawĩra mothe ma Saitani. Ngakũringĩrĩria mũndũ wa Ngai ũtuĩke mũhoi. Ngakũringĩrĩria mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũtuĩke mũhoi. Ngakũringĩrĩria mũno mũtumia ũyũ ũtuĩke mũhoi. Mũthuri ũyũ mwanake na mũirĩtu ngakũringĩrĩria gũtuĩka mũhoi. Na ithuĩ aciari twĩrute kũruta ciana citũ ũhoro wa gũtuĩka ahoi. Tondũ mahoya rĩ nomo mateithagia, mathũkangagia na maunangaga macoki mothe ma ngoma. Tũraria ũhoro wa hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Na reke ngwĩre ũngĩrũmanĩrĩra naniĩ no wĩrute kũmenya kĩrĩa kĩatũmaga kana kĩrĩa kĩanatũma kana kĩrĩa gĩtũmaga twathoma kĩrĩkanĩro tũkaigua atĩ Kristo kana Jesu Kristo nĩekĩrĩire mũno mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Na kĩrĩkanĩro-inĩ wathoma ũkaigua maũndũ kana mahoya kana ũtungata wa ũtukũ gatagatĩ nĩwekĩrĩirwo mũno. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkire ma mwanya na ma magegania marĩa mekirwo kana mekĩkire ũtukũ gatagatĩ. Kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ tũngĩrora tũkuona kũndũ kũingĩ mũno Jesu Kristo mũthenya amenyerete kugaga nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai tondũ nĩ ũnjiguaga. Kuonania atĩrĩrĩ tondũ tũtirĩ handũ tuonete Jesu akĩhoya mahoya maraihu during the day, ona gũtirĩ handũ tuonete akĩhinga maitho na agathioma mũno na akaribacaika mũno akĩhonia andũ. No kiugo tu aragia mũndũ ũcio akahona. No kiugo tu aragia mũndũ akariũka. No kiugo tu aragia kĩonje gĩgokĩra. Na kũringana na mwarĩria wake ndwakoragwo na ciugo nyingĩ, ndwakoragwo na mahoya maingĩ, ndwakoragwo na mathaithana maingĩ. Na maita maigana ũna nĩ tũkuona agĩkiuga ũguo ngugaga atĩ amenyerete hihi koyaga moko akauga Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũnjiguaga. Ihoya rĩu rĩgatũma mũndũ ahone. Ihoya rĩu rĩgatũma kĩonje gĩũkĩre. Just because nĩoĩ kana nĩ ahũthagĩra mahinda maingĩ na maita maingĩ ma kũhoya ũtukũ gatagatĩ. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩmwe aranegena nĩ arutwo arĩa orotete atatũ agathiĩ nao kĩrĩma-inĩ kũhoya. Na kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩ amatigaga haha we agathiĩ akahoera harĩa. Oka agakora nĩ makomire kana nĩ macũngire. Akamoria andũ mũtingĩhota gũikara na ithaa rĩmwe mwĩiguĩte. Agatiga nĩ amokĩria agathiĩ akahoya rĩngĩ. Ningĩ akagacoka agakora nĩ makomire. Akamoria andũ akwa ciana ciakwa mũtingĩhota gũikara ona ndagĩka ithano ũguo mwĩiguĩte. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa Mwathani aratũria kiumia gĩkĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Kristo aratũria kiumia gĩkĩ. Atĩrĩrĩ mũtingĩhota gũikara mwĩiguĩte ũtukũ gatagatĩ. Mũtingĩhota gũikara ndagĩka ĩmwe. Mũtingĩhota gũikara o ithaa rĩmwe ũtukũ gatagatĩ mũkĩhoya, mũkĩnjetha, mũkĩnongoria. Hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ũtukũ gatagatĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa mũndũ gũthiĩ mbere ya Ngai na magongona ma gũcokia ngatho. Kana nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa mũndũ kũrutĩra Ngai igongona rĩa ngatho ũtukũ gatagatĩ. Tũgĩtongorio nĩ ciugo ciarĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 119 verse 62. Arauga atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩrie wega. Verse 62. Nĩ ndĩrĩũkaga o ũtukũ gatagatĩ nĩgetha ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa matua maku marĩ ma kĩhoto. Nĩ Daudi ũrauga nĩ ndĩrĩũkaga kũrĩ we o ũtukũ gatagatĩ
ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa matuo maku marĩ ma kĩhoto. Mũndũ wa Ngai, nĩkĩ kĩratũma Daudi oige ndĩũkaga harĩ we, ndĩũkaga kũrĩ we ũtukũ gatagatĩ gũgũcokeria ngatho? It is just because nĩoĩ na nĩahithũkĩirwo nĩ hitho ya atĩ ũtukũ gatagatĩ nĩ kũrĩ ũtugi wa mwanya, ũtukũ gatagatĩ nĩ kũrĩ ũhako wa mwanya, ũtukũ gatagatĩ nĩ kũrĩ mweke wa mwanya. Tũraragia na mũndũ ũngĩ mũthenya ũngĩ ngĩmwarĩria kana tũkĩdiscuss ũhoro wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, ũtukũ gatagatĩ-rĩ nĩ ta ũrĩa rĩmwe tũiguaga atĩ mahinda mana kana nĩ ũndũ kwĩna holiday kana nĩ ũndũ nĩ weekend, Safaricom nĩ yaheana free burger points kana nĩ yaheana free data, free what, nĩ tondũ hihi ihinda rĩu nĩ ihinda unique gũkĩra rĩrĩa rĩngĩ. Ũguo no taguo atĩ ũtukũ gatagatĩ nĩ gũkoragwo na free burger points, nĩ gũkoragwo na offer ũtukũ gatagatĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda ndĩmũringĩrĩrie andũ a Ngai, nĩ ũndũ nĩ mwaheirwo niĩ ndĩmwaragĩri na ndĩmũrutage atĩ ũtukũ gatagatĩ nĩ kũrĩ ũtugi wa mwanya na nĩ kũrĩ hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, ũtukũ gatagatĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kwĩrigĩrĩria gũcenjanĩrio irathimo nĩ ngoma. Ũtukũ gatagatĩ no ihinda rĩrĩa ũngĩrũgama ũhoe ũgitĩre irathimo ciaku, ũgitĩre ũtonga waku, ũgitĩre ciana ciaku, ũgitĩre ũhako waku, ũgitĩre ũtungata waku, tondũ maita marĩa maingĩ, by the way, ngoma ekaga maũndũ merĩ matatũ. One, nĩ tũiguaga atĩ ngoma nĩ aiyaga kĩrathimo kĩa mũndũ, ũcio nĩ ũndũ wa mbere ekaga. Wa kerĩ, ngoma nĩ acerithagĩria kĩrathimo kĩa mũndũ. Ũguo maũndũ marĩa ngoma angĩka na kĩrathimo gĩaku nĩ matatũ. Wa mbere, no aiye. Wa kerĩ, no acerithĩrie. Wa gatatũ, nĩguo ũyũ ndĩraria haha, atĩ ngoma no acenjanie kĩrathimo gĩaku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora ũtũrĩte wega na mũthuri waku na mũtumia waku, o hĩndĩ ĩgakinya ũkarigagwo nĩkĩ kũrathire, aragarũrũkire o rĩmwe, aracenjirie o rĩmwe, biacara yaku irarĩ njega, iracenjirie o rĩmwe, bosi waku urarĩ mwega, aracenjirie o rĩmwe, mũrata waku mũraragia wega, aracenjirie o rĩmwe. It is just because ngoma nĩoĩ gũcenjania, agacenjania kĩndũ kĩega na kĩndũ kĩũru. Ũguo nĩguo ndĩraria maandĩko-inĩ maya. Ũtukũ gatagatĩ-rĩ no ihinda rĩrĩa ũngĩhota kũgitĩra kana kũrĩithia kĩrathimo kĩu gĩaku gĩtikae gũcenjanio nĩ ngoma. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere gĩcunjĩ gĩa 3 kuuma mũhari wa 16 nĩ ũgũkora atumia erĩ marĩ toro makomete. Ũmwe wao na marĩ na twana tũnini twahanaine twaiganaine twarĩ twa ihinda rĩmwe. Ũmwe wao agĩkomera mwana wake agĩkua, na rĩrĩa okĩrire agĩkora akomerie mwana wake na nĩ akuire. Mũratawe tondũ nĩ akomete toro wa ng'oo, hau Mwathani aratũrĩria mũtingĩhota gũikara ithaa ona rĩmwe mwĩiguĩte. Akĩoya mwana ũrĩa wake warĩ mũkuũ akĩiga harĩ ũcio wĩ muoyo wake, ũcio wĩ muoyo akĩiga wake, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoma, hĩndĩ ĩrĩa mũkristiano akoma, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Ngai akoma, ngoma nĩ akoragwo na mweke wa gũcenjania kĩrathimo gĩake. Mũtumia ũcio acenjanĩirio mwana wake warĩ muoyo akĩheo ũrĩa warĩ mũkuũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Ngai wakoma, and especially waga gwĩkora na mahoya ma ũtukũ gatagatĩ, ngoma nĩ gũcenjanagĩria, agakũhe kĩrathimo gĩkuĩte, akoya kĩu gĩaku kĩ muoyo nĩ ũndũ wa toro, nĩ ũndũ wa kwaga gũikara wĩiguĩte ithaa o rĩmwe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo gĩcunjĩ gĩa 13 mũhari wa 24 nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩ wathire mũgũnda wake akĩrĩma, akĩharĩrĩria, akĩhanda, agĩcoka agĩthiĩ agĩkoma, rĩu nĩgetha etereire indo ciake ciumĩre. No kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, o ũtukũ gatagatĩ-rĩ, nĩ mwaigua, tondũ thũ nĩ ũĩ hinya ũrĩa ũkoragwo ũtukũ gatagatĩ, thũ nĩ ũĩ harĩa ũngĩnyitĩrwo na ũtukũ gatagatĩ, tondũ aingĩ aitũ tũkoragwo twĩ toro. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, andũ othe me toro ũtukũ gatagatĩ-rĩ, thũ ĩgĩũkĩra ĩgĩthiĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa wahandĩtwo ngano, warutĩirwo wĩra mũnene na mũritũ, ĩgĩtiga yahanda thawani. Mũndũ wa Ngai, ũtukũ gatagatĩ noguo ngoma angĩhanda matũhũhũ thĩinĩ waku, ũtukũ gatagatĩ noguo ngoma angĩhanda matũhũhũ mĩtũrĩre-inĩ ya ciana ciaku, na harĩ korwo waikara wĩiguĩte ithaa rĩmwe, na harĩ korwo wekĩrĩra mahoya maya ma ũtukũ gatagatĩ, na harĩ korwo wageria mahoya maya
ma otuko gatagati. Ugithoma kirikaniro thiini wa ibuku ria Genesis chapter 29 from verse 26 ni ugukora mundu ngewetagwo Jakubu arutire wira munene muno wa kahinda ka miaka 7 nigetha aheo kana nengerwo mutumia uria wari wake. No thikiriria thutha wa miaka 7 ri tondu ngoma arutaga wira utuku ri tondu ngoma nioi hinya uria ukoragwo utuku ri mama we yuyirwo ni roho wa ngoma akiuka acenjaneirie mundu gwitwo Jakubu kirathimo handu ha munengere Richo akimunengera Lea na ni tondu ni utuku na hihi Jakubu ari na matorotoro na akeniatikirite gukoma hiyo kiria kiringaringirwo akinengerwo akirwo ucio muhiki waku kirikaniro kiroiga akinengerwo uri otariwe na acokire kumenya rucine gugikia ni undu wa toro amwe itu turacenjanirio irathimo no ni undu wa toro tutingimenya tutingitauko turacoka kurealize thutha-ini riria mahinda mathirire riria mahinda mahetukire na rikoro wamenya hinya uria ukoragwo mahoya-ini ma utuko gatagati hindi riria wahoya utuko gatagati urigagiriria irathimo ciaku gucenjanio ni ngoma urigagiriria gucenjanirio irathimo ni ngoma wa muico uria ndirenda kwaria ni ati utuko gatagati ri niro ihinda riria riega muno ria kuraga daimono ria kurwa na kuraga daimono ihinda ria utuko gatagati. In the book of Exodus ino niyo nguthoma na niyo ya muico nigetha hau hangi tugatwarithia na mbere muthenya ucio ungi. Exodus chapter 19 Exodus 12 verse 19 12 verse 19 12 verse 29 kirikaniro kirauga atiriri na gugikinya atiri ati o utuko gatagati ri Jehova akiuraga marigithathi mothe ma bururi wa Misiri ambiriirie o irigithathi ria Firauni uria waikaragira giti kia unene. Hau no nyende uthii withomere wega na wikaikuruke ni undu wa mahinda no njage kuthoma ndikie no kirikaniro kioiga ati o utuko gatagati Jehova akiarahuka akiambiriria kurwa na marigithathi kainde mwire Firauni ni athumburite Ngai muno ni athumburite Mwathani muno ni athumburite Musa muno riu nake Ngai akimenya tondu Ngai ni oi hinya uria ukoragwo utuko gatagati akimenya uyu ndikurwa nake muthenya ngweterera ithaa gukira ithaa ngwarahuka ithaa akirwa nake utuko gatagati na akiuraga marigithathi maria mothe mari thiini wa bururi ucio nigetha Firauni amenye Ngai ti murikawe utuko gatagati. Kai nawe utangiruta gukagira utuko gatagati ukahuranira irathimo ciaku ugatunyana irathimo ciaku ugatunyana gikeno giaku ugatunyana kihiko giaku mundu wa Ngai ndakuringiriria kiumia giki tukiaria uhoro wa hinya wa mahoya ma utuko gatagati wirute kuhoyaga wirute ambiriria kuhoyaga utuko gatagati no ni kurira hinya wa mwanya thiini wa ritwa ria Jesu gukinyia hau hangi tugathie na mbere muthenya ucio ungi no uhoro wa mahoya ma hinya wa mahoya ma utuko gatagati turautwarithia mwaka kiumia giki giothe nginya githire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai aromurathimo wothe thiini wa Kristo Jesu amukira ngatho ni gutuhe mweke na ihinda ria kwaria uhoro wa kiugo giaku Ngai ritwa riaku rirogocwo ndakuhoya tukiaria uhoro wa hinya wa mahoya maya ma utuko gatagati ndeithĩria muthikiririe na mwiroreri uyu umuteithio muhio tugi na wega wa Mwathani kwambiriria kuhoyaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. God bless you. Tuonane muthenya ucio ungi.